Kameme TV. Orege mwirari mwendega kunyita ugeni guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri maya ni mohoro GITAU jitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Wamusha. Tukiambire ni ati kanjo ya magavana hamwe na ministry ya ugima mwega wa mwiri ni maiguithanirie guteaniria tabarira ya kugura na kuramata mashini cia motungata thibitari-ini makiguithaniria riu tabarira eno iri kinyanagirio ni thirikari nene kuri county. Tabarira eno yambiriirie mwaka wa 2015 ni ministry ya ugima wa mwiri na matanya mari gutigirira thibitari iri ciothe cia county ni ciamukira mashini cia gikiro kia iguru niguo guteithiriria gukinyaniria urigiti mukinyaniru kuri a Kenya. Mushamanio uyu gatagati ga kanjo ya magavana na ministry ya ugima wa mwiri urari wa kwaririria maundu ngurani makugacirithia motungata sekta-ini no. Gatagati ka maria maraiguithanirio ni guteanirio gwa tabarira ya ministry ya ugima wa mwiri ya kugura mashini cia urigitani, tabarira iria yambiriirio mwaka-ini wa 2015 na matanya ma gutigirira thibitari igiri hari o county ni ciagwatira mashini igiri cia gikiro kia iguru. Tabarira no riu iri tabanagio ni thirikari riu igikuithio wigiririki wa gutigirira thibitari cia county ni ciagira na mashini iria irabatarania. That all pending issues on medical equipment and related services deployed by the national government in counties have been agreed upon by the two levels of government. Intergovernmental participation agreements, IPAs, have been executed between the Ministry of Health and individual county governments. Now on a new level where our interest is the service to the people, as long as the national government is providing the equipments. And we are convinced beyond any reasonable doubts that we have done the right decision. That is why we have signed today, because we need the equipment irrespective of the model of engagement with the vendors. Akiaria thutha wa mushamanio uyu muikariri giti wa kamiti ya ugima wa mwiri thiini wa kanjo ya magavana Muthomi Njuki ni atugiritie ikinya riri akiuga ni maratanya kugacira kwa motungata ma urigitani thibitari-ini ciothe guothe bururi-ini. As counties, as we are consumers, the agreement between the national government and the vendors is something they have already put in place, and they are satisfied that it is a good relationship. Otherwise, they would not have had us to sign the agreements today. Finally, we have now executed the IPS, and that moving forward, the noise that has been around on the medical managed equipment services, that has been put to an end. And as a ministry, we have been given the mandate by the governors to proceed and get into service level agreements that shall ensure that services are provided at the county facilities. Minister wa ugima wa mwiri Susan Nahumicha ni yeranirie ati thirikari no iguthie na mbere gukinyaniria motungata kuri muingi ta uria yeraniire. The rollout of universal health coverage, which was the promise that His Excellency the President gave. So we are good to go from here, and the ministry is ready. We start rollout in annex. Mwena-ini wake muikariri giti wa kanjo ya magavana Anne Waiguru na Kenya ataririe uria ikiro ciothe cia thibitari iria mukagira kigina kuma kuri thirikari niguo gukinyaniria mihango ya umuthenya ari hamwe na urigitani. The funding for level 1 and 2 and 3 facilities will be financed through a public finance mechanism and individual capitation. Level 4 and 5 hospitals will be financed through social health insurance. Further, level 6 will be financed through a critical illness fund and social health insurance. The actors, Ministry of Health, NHIF, and county governments.
Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina Wabaduro. Aikari a itũra rĩa Kĩhunjio-inĩ Gatũndũ ya Rũgongo marĩ na ũndũ wa gũkenerera thutha wa rũhonge rwa waki wa barabara gũkũ bũrũri-inĩ Kenya kwambĩrĩria mĩhang'o ya gwĩkĩra barabara itiganĩte rami. Waki ũyũ ũrugũrĩtio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Elijah Njoroge ũrĩa ugĩte kwa ihinda iraya matũra maingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ makoretwo matiganĩirio tabarĩra-inĩ cia ũthii wa nambere, kũrĩa rĩeranĩire gũtigĩrĩra thirikari nĩ yaka barabara njega na cia kĩrĩu mwena ũcio, o ũndũ ũmwe na gũthundũra tabarĩra ingĩ cia ũthii wa nambere. Gũkũ nĩ itũra-inĩ rĩa Kĩhunjio-inĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo, kũrĩa aikari no nyĩmbo cia gĩkeno maraina, kuona atĩ rĩu nĩ magĩte na mwĩhoko wa kumwo ũkombo-inĩ wa barabara itagerekaga thutha wa thirikari kũhetũkĩra gĩkundi kĩa waki wa barabara gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo KERA kũrugũria mwako wa barabara ya mbere biũ itũra-inĩ rĩrĩ kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire wĩyathi. Aikari makĩaria maugĩte rĩu atuya macani nĩ mekũhonoka thĩna mũnene ũrĩa marageragĩra bara-inĩ ĩno gwakinya nĩ kumĩria macani mao thoko-inĩ, na makĩria rĩrĩa kwaura mbura nene, oro hamwe na gũkinya na ihenya thibitarĩ-inĩ kwa atumia aritũ arĩa amwe ao marekoraga nĩ mahereirwo ciana ciao mũkĩra-inĩ wa bara. Hakwa nĩ ndona wĩra, ciana ciakwa itigathiĩ gũkũ bara rĩngĩ na ndoro, na njuge nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũririkana. Na rĩngĩ rĩrĩa gwĩ gũtenderwo nĩ tũgũaga, koguo nĩ tũrarĩ na ihinda iritũ na nĩ tũretĩkia Ngai atĩ yambĩrĩria ndĩgũkwama. Barabara nĩ tũrona rĩu maũndũ maitũ nĩ mekũhingũka, ongorwo nĩ ta gĩtĩ gĩtirĩ kwamaga handũ, ongorwo nĩ tũkĩrehaga cai na magũrũ tũkagũka tũkĩgũaga, rĩu nĩ tũkenete mũno. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Elijah Njoroge ũrĩa ũĩkaine ta kũrũria na ũrĩa umĩte itũra-inĩ rĩrĩ nĩeranĩire atĩ itĩna-inĩ rĩake nĩ gũtigĩrĩra nĩ akĩra aikari bara ciothe, kuona atĩ atongoria gĩcigo gĩkĩ arĩa marĩ hau kabere nĩ marakoretwo matiganĩirie itũra rĩrĩ. Barabara ĩno ndĩrĩ yathondekwo nĩ thirikari kuma tene, nĩ rita rĩa mbere. Ĩtũrĩtwo andũ a gũkũ mehinyĩrĩirie, magaita mahiga, magaita maramu, kuma haha Kĩhunjio-inĩ gũthiĩ kwa Wawerũ, gũthiĩ kwa Rĩũngĩ, na thirikari nĩ hĩndĩ rita rĩa mbere thirikari nene yoka gũtũthondekera bara ĩno, na njũrie thirikari matũthondekere ĩno ya Mau Road. Mau Road nĩ ĩno ĩ haha, ĩragera haha, na nĩkĩo gĩtũmi tũrambĩrĩria haha, tũtirambĩrĩria kũrĩa rami-inĩ, tondũ ĩno nĩ ya Mau Road na nĩ heanĩrwo contract. Barabara itũ ya Thika gũthiĩ Magumu nĩ tũramĩkĩrire mirioni 450, ũguo thaa ici mweri-inĩ ũmwe nĩ tũkorwo twakĩte kilomita 20 kuma harĩa Gatũkũyũ na kuma harĩa kwa Hĩri, yambatĩte ĩhetũke Mang'u, Nyamathũmbĩ, Kamwangi, yambate ĩhetũke nginya Kanjukũ ya rami. Barabara ĩno ya Kĩhunjio nĩ ĩmwe ya bara cia kilomita 80 iria KERA yanjĩtie gwaka, icio ingĩ cirĩ bara ya Makwa gũthiĩ Ng'etho na Kamwangi gũthiĩ Ngorongo, iria onacio cirakoretwo cirĩ bara cia thoni mũno. Tiyo tũtiba nĩ ciakagwo twamenya ũmũthĩ, tũtakĩre twaigua nĩ ciakagwo twamenya ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Batia. Kũngĩ nakuo thirikari nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ ahũri biacara cuma ngũrũ na arĩa marekuruhania na ũici wa cuma ngũrũ nĩguo gũcoka gũthiĩ gũciendia. Mũkana ũyũ ũheanĩtwo nĩ kanjũ ya kũramata thũgũrĩ ya cuma ngũrũ ĩrĩa yugĩte ciĩko cia ũthũkangia wa tabarĩra cia thirikari nĩ ciongererekete na rĩu ũrĩa ũkũnyitwo ndekwĩrica guoko kwa watho, ũndũ ũmwe na gũtunyĩrwo marũa make ma kũhũra biacara. Mwaka mũthiru thũgũrĩ ya wendia wa cuma ngũrũ nĩ arũgamĩtio kwa ihinda kumana na ciĩko cia ũici wa cuma cia tabarĩra cia thirikari ta thitima, reri na mĩhĩrĩgo ya barabara, ũndũ ũrĩa wahatĩkire sekta ĩno na gĩkĩro kĩnene. Ukipatikana na makosa ya scrap metal, it's considered as a terrorism act. Rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza, ũndũ ũyũ nĩ ũroneka ta ũngĩcokera kuona ciĩko cia ũthũkangia wa tabarĩra cia thirikari nĩ icokereire na gĩkĩro kĩnene, kanjũ ya kũramata thũgũrĩ ĩno rĩu ĩkiuga nĩ ĩgũtambũrũkia guoko kwa watho. The same way we are issuing with a license, we will cancel that license, we will close the business, and we are going to take you to court if you engage in vandalism. Lakini tu mtu kama niko na makosa, kama niyo ya stima, mtu anapelekwa na stima zake. Kama ni reli, mtu anapelekwa na reli zake. Kama ni makosa yako, unasimama na makosa yako.
Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrarehire hamwe honge cia thirikari gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru magĩtongorio nĩ DCC Margaret Mbugua ũndũ ũmwe na maabitha kambuni ya Kenya Power na rũhonge rwa reri. Honge ici nĩ icakaĩte atĩ mũtugo ũyũ nĩ mũcoku na rĩu nĩ ũraiga ũtonga wa bũrũri hatĩka-inĩ. When this problem came, we were given the task ya ku register all the scrap metal dealers countrywide. So ukikuja kwangu, I had a list of about 300 and something. Ruiru peke yake mimi siwaoni hapa. Machief, wazee wa nyumba 10 waliniletea. So that means they are not licensed. Na nĩguo kũhĩtana na arĩa maratabania ũthũkangia ũyũ, honge cia ũgitĩri ũnyitanĩri na rũhonge rwa ũngania wa igoti KRA nĩ cianĩrĩire gũtunyũkithia marũa arĩa mekũgwa gĩterenge-inĩ gĩkĩ na makuithio hathara. Hakuna mahali pa kujificha, tuko na nyumba 10. Sasa hata kama unafanyia backyard yako, watu wanajua. So the moment mimi nitapata na ninaomba we share that throughout the county, it will be very very easy to support the real or the legal business. Gũkĩrĩ ũguo hendi arĩa mekũnyitĩkana matarĩ na marũa mothe megemaine na mĩtaratara ya thũgũrĩ ĩno nĩ megũtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho na rĩu makahoywo meyandĩkithie. Imagine in Kiambu County losing 39 transformers transit to about 1 million per transformer. That is around 39 million in one financial year. Vitu ya railways they are very unique in a way. Sio chuma ya kawaida. I'm very sure kila mtu anaweza differentiate between steel ya kawaida na steel ya railways. Some kuna zile ziko labeled KR na kuna zingine haziko labeled. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ morĩtie thirikari kwaga gũkuruhania mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa mũngĩkĩ. Gũkũ ningĩ makĩũria mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ metheme na kũgwa mũtego-inĩ wa kũingĩra gĩkundi-inĩ gĩkĩ. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno wa Kirinjeri Maina hĩndĩ ya kũrugũrio gwa kambĩini ya Global ĩrĩa nĩ ya kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi citarĩ kinyanĩirie ikĩro, thĩna wa meciria na kũingĩrania na ikundi itiganĩte harĩ mbeũ njĩthĩ. Atongoria nĩ morĩtie thirikari ĩnyitanĩre na mbeũ njĩthĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahota gwĩkũra ũkombo-inĩ na ũkĩa-inĩ ũrĩa magũmĩire nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra. Hĩndĩ ya kũrugũrio gwa kampeni ya Global Appeal Soka na Ngoma ĩrĩa nĩ ya mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũmateithĩrĩria kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, thĩna wa meciria na kũingĩrania na ikundi itagĩrĩire harĩ mbeũ njĩthĩ mwena wa Thiba Mwea. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia wa Kirinjeri Maina. Njeri yambĩrĩirie na gũikia rĩtana kũrĩ thirikari kwaga gũkuruhania mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na gĩkundi gĩkĩre mũkana kĩa mũngĩkĩ, kuona ti othe marĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ. Tigetĩkĩre kũingĩrio gangs-inĩ cia mũngĩki na iria ingĩ. Kana nĩ atĩa? Nĩ ũndũ niĩ nĩ ndaoririe president witũ na ngĩmũhoya anake aitũ ma Central Region matigeko kĩndũ twĩtaga profiling, na mwanake ngĩmũashua nĩ ngũmarĩria matikaingĩre mũngĩki na ngurubu iria ingĩ cia gwĩka maũndũ matarĩ kana me mũgarũ wa watho. Mũtigakorwo nĩ inyuĩ gũkũ mũranyua njohi kanya mũno okorwo nĩ ũkunda ũthimathime. Kana nĩ atĩa? Ndirauga nĩ koru no ũthimathime. Njeri yorĩtie mbeũ njĩthĩ kwaga kũingĩrania na ikundi ta ici, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ĩndĩ moe mweke ũrĩa ũheanĩtwo nĩ thirikari tabarĩra itiganĩte cia gwĩkũria. Kwa mũhiano ceceni ya Iganda kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩrĩa ĩgwakwo nĩguo kũhe mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra. Nĩ tũgũkorwo tũkĩoya skilled workers gũkũ Kirinyaga, kwĩna marũa ndandĩkĩte makanitha-inĩ na tukĩmũria mũke mũregister. Nĩ tũgũkorwo tũgĩka training akorwo ndũrĩ na certificate na nĩ ũĩ gũthondeka na ũkorwo thitima kana nĩ ũĩ gwĩka wĩra wa plumbing na ndũrĩ na certificate nĩ ũndũ anathiĩ thukuru no wĩna enough practice ya kũruta mawĩra macio. Tukĩvangana nita twĩke training ketha mũgĩe certificate, mũndũ no ahote kwĩyethera wĩra onokorwo ndanathiĩ thukuru. Tabarĩra ĩno ya Global Appeal Sports ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ, nacio timu iria ikahota ikorwo igĩtwarwo na nja wa bũrũri na gũtugwo na ngerenwa itiganĩte. Na ũngĩtũnyitagĩra na talent ici citũ na tũkũthaka kũtheri, twathaka aba tũthondeke timu kana mũgerie ku identify talents cianje cirĩra bota kuthaka wega biũ tũmĩtware nginya Nairobi to kwĩna National Super League na nginya Premier League na nĩguo na ithuĩ tuonekana no twĩkũrie talent.
na nä twä talent nä cirĩbaga nä tũronia ta rĩu ao manya barabara. Akiaria rĩmwe na ũyũ kamanda wa borithi sub-county-inĩ ya Ruiru Alex Shikondi nĩorĩtie matereba othe gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki rĩrĩa marĩ barabara-inĩ na kwaga gũtwarithia ngari rĩrĩa marĩ arĩu. Gũkũ akĩhithuria nĩ megũkorwo makĩambĩrĩria birigiceni ihiũ barabara-inĩ ya Thika Road gwethana na andũ arĩa matarathingata mawatho na marũri ma barabara. Nisikia gari wakati ilikuwa inateremka pale ilikatika, bodi ya nyuma ikapaki nyuma, and it was at a very high speed, so that's why wakati ilikatika it lost control because mbele yake kulikuwa na magari na nyuma yake kulikuwa na magari. Wakati it lost control iligonga hiyo pavement, ndio ilikuja kama inaingia ndani. Wakati wa mvua wao waangalifu na wapeleke magari kwa utaratibu. Tumeweka mikakati ya speed. Wale wanaendesha magari tutakuwa tunawashika na maneno ya kuendesha gari kupitisha speed, na madriver wote pia tuko na vifaa ya kupima walevi. Wale ambao wanaendesha magari, ukipatikana kwamba wewe ni mlevi utachukuliwa hatua. Jamii kana control ateire no tudamikorire igwite ikaingira harowe kimathaa mathaa 10 uguo na nirageririe kurutwo na racokera arema. Mbere ĩyo ndereba nĩ aragucirio nĩ andũ aendi mwega na maragire kumuruta nĩ arakayaga, no rĩrarĩkire kuma ndaratete memory ahotire kuga nĩ atiga andũ angĩ atatũ kũu thĩinĩ na nĩ mahotire kurutwo. O mũndũ wothe wĩna ngari bararĩ nĩ amenyage nĩkĩ enakĩo. Tugithie na mbere ni ati ndũrĩrĩ iria cikaraga kaunti-inĩ ya Lamu nĩ ciũrĩtio gũikarania na thayũ na ũrũmwe, kuona othe marĩ na kĩhoto gĩa kwĩgwatĩra indo o ũndũ ũmwe na kũigithia kaunti-inĩ ĩyo. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki ũrĩa ũrĩ icera-inĩ rĩa thikũ ithatũ kaunti-inĩ ĩno thutha wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kwĩhĩrĩria. Kindiki nĩorĩtie ndũrĩrĩ ici ciothe ihũthĩre njĩra iria ciagĩrĩire gũtuithania ngucanio hĩndĩ ĩrĩa ciayumĩria hatarĩ njũkanĩrĩro ciĩgiĩ wendia na kĩaria ciĩgiĩ wendia wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. Kindiki nĩaugĩte thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra thogora ya indo ici ciothe nĩ yahukio kaimana gũkũ bũrũri-inĩ. Mimi pamoja na wenzangu katika serikali akiwemo naibu wa rais tumefanya vikao maalum katika sehemu nyingine za nchi ya Kenya kutafuta suluhu ya kudumu kuhusu tatizo la madawa ya kulevya na pombe ya sumu. Nataka kuwaahidi kama vile tumefanya vikao katika sehemu nyingine katika Kenya, kwa sababu hii shida bado iko hapa pwani sana sana Mombasa na Lamu. Tutafanya pia kikao hapa ili tujadiliane na tuweke mbinu za kukabiliana na madawa ya kulevya na pombe haramu ili tuangamize shida hii. We are going to have a conference just like we have held conferences in other parts of the country. We are going to have a conference. Rĩenda rĩu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Naikuru mwena wa Naivasha tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Maura Wagunya ũrĩa ũrĩ kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kĩrĩa kĩrehete hamwe magavana na maseneta kũmũrĩka makinya marĩa matacũkĩtio ma ũtambũrũkia wa mahinya. Thengio mũno no toguo agĩkorwo kiuga nĩ atĩ tũthiĩte na mbere gũkorwo tũkĩambĩte hema itũ gũkũ mwena wa Naivasha thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, kũrĩa kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ gĩkorirwo gĩkĩambĩrĩria kĩroho kĩa ũmũthĩ gatagatĩ ga kanja magavana ũndũ ũmwe na maseneta kuma mbunge ya seneti gũkũ bũrũri-inĩ magĩtanya gũkorwo makĩmũrĩka maũndũ matiganĩte marĩa makoragwo makĩyumĩria gatagatĩ ka honge ici igĩrĩ cia ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ, ũkĩririkana ngucanio nyingĩ iria cikoragwo cikĩyumĩria gatagatĩ ka maseneta ũndũ ũmwe na magavana makĩria kumana na wĩra ũrĩa maseneta
maseneta magĩkorwo magĩthukĩirwo nĩ gatiba ya bũrũri wa gũthũrima magavana kuma kaunti iria maumĩte ũndũ ũmwe na kaunti ciothe gũkũ bũrũri-inĩ, noguo ngucanio nĩ gĩkoragwo ĩkĩyumĩria kaingĩ na kaingĩ, na magavana aingĩ magakorwo makĩona maseneta kama magakorwo makĩhũthĩra mweke ũyũ gũkorwo makĩmahũra kĩũteti, aingĩ ao gũkĩona nginyagia maseneta aingĩ nĩ makorwo makĩnyotera gĩturwa gĩkĩ kĩa ũgavana. Koguo kĩgomano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa kĩrongoreirio gũkorwo gĩkĩnyorotha maũndũ mamwe ta macio ndagĩkorwo gĩkũgwetera ũndũ ũmwe na maũndũ matiganĩte magũkorwo makĩgacĩrithia ũruti wĩra gatagatĩ ka honge ici igĩrĩ makĩria harĩ gũkinyanĩria cioneki cia gatiba ya bũrũri ũyũ ya mwaka wa 2010 ĩrĩa yagĩkorirwo ĩkĩũmba ũtambũrũkia wa mahinya ũrĩa ũragĩkorwo kĩnina mĩaka 10 thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩgĩtanya gũkorwo gĩkĩrongoreria njĩra itiganĩte cia gũkorwo ikĩgacĩrithia ũtambũrũkia wa mahinya gũkũ bũrũri-inĩ. Na itanagĩthiĩ mũno ndĩakĩenda tũnyitanĩre na ũmwe wa maseneta arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ, na ti ũngĩ nĩ seneta wa kuma kaunti ĩno. Na senators marutaga wĩra hau mbere tondũ nĩ tuge nĩ mĩaka 10 tũra celebrate revolution, rĩu atĩ andũ nĩ mokĩte makĩiguithanagia, no gĩtũmi kĩa ũmũthĩ nĩ atĩ tũhote kũmenya wĩra wa seneta na wĩra wa gavana, nĩguo tũrute twĩ kĩndũ kĩmwe twĩ ithuothe, nĩguo tũhote kũnderivĩra Wanjikũ, tondũ Wanjikũ no tũthurĩte na no twĩkĩrĩte itĩ-inĩ ici, no tũngĩoneka tũkĩgucania rĩ Wanjikũ nĩ ũkũruci. Hihi thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ kahinda tuma kũrĩa thĩinĩ nĩtwakorwo tũgĩthikĩrĩria amwe araria na makorwo makĩaria maũndũ matiganĩte, na ũndũ ũrĩa ũragĩkorwo ũkĩyumĩria nĩ atĩ magavana nĩ marakorwo makĩmũrĩka maseneta mũno makĩria harĩ mbunge cia hau kabere, makoragwo makĩhũthĩra mweke ũyũ gũkorwo makĩhũra magavana na itanya rĩa gũkorwo makĩiyũkia iturwa ciao ta magavana. Hihi we ta seneta wa Naikuru rĩ, hihi mĩario ta ĩno ũrakorwo ũkĩmĩamũkĩria na njĩra ĩhana atĩa, na kĩgomano gĩkĩ ũrona gĩgũkorwo gĩkĩhonia maũndũ maya? Kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩkonia maũndũ maya, ona tũkagĩtigĩkorwo nĩ kĩgomano kĩmwe, nĩ tuge no nginya tũkorwo twĩna nyingĩ cikaruta ici nĩguo tũgĩcokanagia tũgĩkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. No nĩ tuge kĩrĩa gĩtũmaga wone seneta agĩciria kuoya gĩtĩ kĩu kĩa ũgavana nĩ tondũ wa gũthiĩ gwĩka oversight, akona gavana ndarĩ ũndũ wa kũrwekera andũ, ageciria we akona we nĩ kamweke ga kũhota kũingĩra, nĩguo ũrĩa wothe arenda wĩkwo rĩ rĩu onanie ahote kũwĩka we mwenyewe. Na hihi kĩgomano gĩkĩ ndona gĩgũkorwo gĩkĩingĩrĩra wĩra wanyu ta seneti ũrĩa mũhetwo nĩ gatiba wa gũthũrima magavana? Kana nĩ gĩkũingĩrĩra? Aca gĩtingĩnina independence ya senate, tũtingĩtĩkĩra tondũ wĩra witũ in the constitution article 96(1) nĩ tarĩirie wega mũno wĩra witũ nĩ ũrĩkũ. Rĩu tuĩ tũrenda manyite wĩra witũ nĩ ũrĩkũ, nĩguo mamenye matige kũhĩmbĩria ma MCAs, tondũ nĩ moyaga ma MCAs na MCAs nĩo oversight lane ya mbere, nĩo magĩũka me lane ya mbere, nĩthuĩ tũkorwo tũmaumĩte thutha. No rĩu senate ũrakora governor they are going to the same bed with the MCAs, ũkona nĩ marageria gwĩka atĩa gũtharahia ũndũ ũcio wa oversight. No ithuĩ twĩ senators nĩ twĩ wĩra witũ na nĩ twĩ Wanjikũ agatũria kana nĩ twekire oversight ĩrĩa yagĩrĩire matwĩrire, tondũ wĩra witũ nĩ kũrehe mbeca and it's a lot of billions. Nona rĩu tha ihinda rĩrĩ nĩ 385 billion, tũngĩkorwo tũtigũcirora nĩguo ihote gũkorwo atĩ nĩ ciateithia Wanjikũ, nĩ cieka project iria Wanjikũ agĩrĩire gwĩka, tũkũicoka 2027 no gũikia matũikia nja. Kwa hivyo no nginya tũrũgame na tũhote kũruta wĩra witũ. Nĩ waria ũhoro wa mbeca iria thiaga kũrĩ makaunti, no nĩ ũndũ ũrakoretwo ũkĩhana ka ũraruta ndũgamano gatagatĩ ka magavana na maseneta, magavana makiuga senate nĩ ĩremetwo nĩ gũkorwo ĩkĩrũĩrĩra makaunti harĩ gũtũmĩrwo mbeca makĩria kuma kũrĩ thirikari nene. Hihi kĩgomano gĩkĩ nĩona gĩkũhota kũrehe ũiguano ũyũ na kũgeria kũmũrehe hamwe mũrute wĩra hamwe harĩ gũtindĩka thirikari nene korwo ĩkĩongerera kĩgĩna kĩrĩa gĩthiaga kwĩ makaunti? Tondũ wĩra witũ nĩ kũ-ensure nĩ twarehe mbeca nyingĩ thĩinĩ wa county, na nĩguo tũthiĩte na mbere na gwĩka. Niĩ ta niĩ personally Nakuru county nĩ hotete kũrehe mbeca nyingĩ iria ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩũka, nĩ nyongereire ta kĩndũ 600 million iria nyongereire thĩinĩ wa county ya Nakuru. Koguo ithuĩ wĩra witũ nĩ tũĩ nĩ ũcio, na nĩ tũkĩpushaga na tũkĩmĩkaga sure atĩ county government nĩ yagĩa na mbeca iria ciagĩrĩire nĩguo mahote kũrutĩra wananchi wĩra. Na kĩa mũico mheshimiwa, kĩgomano gĩkĩ gĩgĩthiĩ na mbere gwa thikũ ici igĩrĩ, mũthenya wa mũthĩ na rũciũ rĩ, hihi mũgĩthiĩ kũhinga mũthenya wa rũciũ nĩ maũndũ marĩkũ Akenya mangĩcanya megũkorwo makĩyumĩria na kĩgomano gĩkĩ? Atĩ governors nĩ mekũmenya atĩ magĩrĩire kũrutĩra Wanjikũ wĩra, tondũ marega kũmũrutĩra. Ithuĩ twĩ senators tweka oversight, tuone ũrĩa tũrĩona gũtiagĩrĩire na ũrĩa matareka. Ithuĩ no nginya magacamunwo kũrĩa kwĩ senate, na nĩguo makahota gũtaranĩria mbeca iria ingĩkorwo ciũrĩte, na mamenye tũtirameka ũguo atĩ nĩ tondũ nĩ tũmamenete, nĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra witũ tũhetwo.
Asante sana mheshimiwa. Na ucio ni senator wa county ino ya Naikuru Tabitha Karanja agitutariria mumwe ma matanya maria turagitanya me ukiyumiria kumana na kigomano kia muthenya wa umuthi kiria tukimenyithitio giko githie na mbere kwa ihinda ria thiku igiri muthenya wa umuthi na muthenya wa rucio maseneta na magavana magetha njira itiganete cia kurutithania wira udumwe na kunina ndogamano iria ciumiragia kaingi na kaingi gatagati ka honge ici igiri cia thirikari. No kwa ndekeno ndenda nyambe gucokia studio kuma county-ini ya Naikuru mwena wa Naivasha ni njitagwo Mora wa Gunya. Thengio muno Mora wa Gunya ni undu wa riboti iyo na mwiroreri mwende hau ni tugwikirira gaturumo mohoro gitau muthenya wa umuthi ngatho cia mwanya ni undu wa korwo cagurite Kameme TV muthengi wa ruri njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ciiko umenya mbura wa mucagia na miaraho komiega ngai akurathime. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Aria moiri tore ku Jehova niwe mari hokaga ni tondu we dutiganagiria othe aria makumathaga. Itanagira na nie PK Karite na nie Frank the DJ. Omuthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kuhũrania kũmatha Ngai. Na ngeithi cia gicicing'a nĩ ndakugeithia na ndakunyita ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV muthigi wa rũrĩrĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkũrehera mohiki ma kĩrĩu ma ũndũire witũ wa ũgĩkũyũ oro hamwe na ma gĩkũrinũ. Ngurario yao yarĩ ngurario ĩmwe nene mũno. Na tondu gukiragwo kanua kene gatinyuanagira muma reke tuigue ndeto kuma kuri ene rugano yugemiena na gatege gaka koyaga bica kari iguru ari anagikinya hau tukiuge atia o mundu kaihuna kwao. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira kinyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Ihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira kinyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Ihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. If I was a rich man. Saturday, June 24th, experience an a cappella extravaganza, courtesy of Waruguru Kibuga and her bandmates of Yale Wiffenpoof's a cappella. It's all going down at the Sarit Expo Center from 7 p.m. Tickets available on muh.com and mtickets.com. VIP 3K, regular 1,500 and student 1K. This is one for the ages. A rich girl. Utari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ ĩno.
tugicokeria thini wa ndereti wakiri na no nyende na ogie na comment iguru regie katuni kau ke namba 10 nigetha tukorwo na tukorwo tukiguria niki gituma andu makoma complain horo wigie magoti